Kwĩgucia gwa tabarĩra ya waki wa mĩtaro ya maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũrarakĩte arĩmi na njĩra nene kumana na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ. Kũringana na arĩmi aya, tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩgĩkuria kwa ihinda iraya, ĩndĩ marĩ na mwĩhoko wa ũrĩmi ũkũgacĩra. Nĩ gũkoretwo na shortage ya maĩ nĩ tondũ ta kĩmera gĩkĩ rĩu andũ maragethire nĩ marateire magetha maingĩ mũno nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ, tondũ rationing nĩ yambĩrĩirie tene mũno nĩ ũndũ arĩmi aingĩ especially akũrĩa kĩanda biũ ng'othi mationire maĩ ma kũigana. Kanaro ĩno yathira nĩ gwĩka atĩ nĩ kuongerera ũrĩmi wa mũcere na magetha maingĩhe. Mwaka wa 2023 nĩguo tabarĩra ĩno yambĩrĩirio nĩ thirikari na ciĩranĩro cianĩkũrĩkĩrĩra na ihenya na arĩmi mamũkĩre maĩ, no nginya ũmũthĩ arĩmi mathiĩte na mbere na gũtangĩka. Thirikari ĩna muoroto wa kuongerera ĩka 10,000 cia mũcere thikimu-inĩ ĩno, ĩndĩ ũndũ ũyũ waya kwa gũkinyanĩra kumana na kwaga kwa mĩtaratara mĩega ya gũkinyia maĩ mĩgũnda-inĩ. Twarĩ na target ya ĩka 10,000, koguo nĩ tuonaga no tuongerere quota ya mũcere tũgethaga thĩinĩ wa mwaka. Korwo no tũkorwo thirikari korwo na goodwill ithuĩ kũringana na ũrĩa tũrarĩma kana ũrĩa mũrĩmi wa mũcere ũrona mũgũnda nginya thaa ici hatirĩ na kĩhoto gĩa kũrehe mũcere ũngĩ, bata nĩ kwamba kũgũra kũrĩa wĩ Mwea, tondũ nĩ twĩrutĩire juice-inĩ kũrĩma ũtukũ na mũthenya, na nĩkĩo tũrarĩma maita matatũ mwaka nĩgetha tuone gũtigũcoka kuma mũcere na nja tondũ twĩna wa kũigana. Mũikari gĩtĩ wa arĩmi a mũcere Peter Chege akiuga ũrĩa wahetwo kandarathi ĩno nĩ agondeire wĩra-inĩ wake, ĩndĩ rĩu kũrĩ na mwene kandarathi mwerũ agĩtanywo kũĩka wĩra ũyũ. Hena thirikari nĩ ĩrarehire contractor ũngĩ na contractor ũcio nĩ arakorwo akĩruta wĩra na kĩo mũno nĩ tondũ nĩ akinyĩtie kĩndũ 65% ya wĩra ũrĩa harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte. Ĩno ĩngĩkinyanĩra ta ũrĩa yabangĩtwo kuma oro kĩambĩrĩria, arĩmi no mateithĩke na to arĩmi arĩa rĩu mena mĩgũnda ndagĩka ĩno, tondũ kwĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno mĩerũ ĩkuongererwo mũradi ũngĩkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Ina wa Kĩari.